Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twakorwo twamuramura magatheti na Njoroge wa Githĩnji ni acokire na thank you Bill Boy. Urajira Njoroge, good morning na karibu sana ori githutha okorwe rutha rwa ciumia igiri. Kumo ira ndi kuria Inoro FM gitatia gogoyo mwiroreri ni ndirakugweteire uhoro wa muthi rucini ndirakura tugukorwo na umemerekia murihire na tugukorwo na CEO wa Sacco itago Olin Sacco Bwana John Gathige. Ari guku nigetha twarie uhoro wigie gukuria Sacco ya Olin ona turanie ciuria cia niko kwega mundu angeiga mbeca ciake niko kwega ungeigira kamuthithu gaku na Saccos irugamagirirwo atia ibatie gukorwo cihana ati gitelefona njira ihana atia kijetekerie ngikwire ati no urie kiuria kana heana maoni maku gwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 na ngiamukira rucini rwega Bwana John Gathige CEO wa Olin Sacco. Bwana Gathige githeka rucini na karibu sana Inoro TV my brother. Thank you muno Bwana Kamau. Nego. Nigucokia ngatho ni tondu wa kunyamukira goko kwa Inoro TV. Mucio wotana ni ndare guku mweri 18 mweri wa 3 mwaka uyu na ningwikira ni tondu wa gucoka ringi na niguo twarie ndeto cia Olin Sacco tondu tugaga Olin Sacco together we prosper na koguo twoka guku niguo twarie horo cia Olin Sacco ngimenyithia memba itu a public at large Olin Sacco ni kuga atia Olin Sacco eteithagia andu atia na niguo makeingira thiini wa Olin Sacco tukihote gucenjia mitore yao ya maundu maya megie bia Neguo. Thank you muno Bwana John Gathige CEO wa Olin Sacco na ngociria tukwambiriria na hau ha Olin Sacco ne kuga atia Olin Sacco ni Sacco ekoretwo kuo miaka mingi in fact agekodira hetia makiria ma miaka 47 makoretwo kuo na siyo tondu akiri haha rekewe mwenye watuhe history kana uhoro wigie Olin Sacco. Bwana John Gathige Olin Sacco ni kuga te yambiririe na njira nguo rugano rwayo tu. Thank you. Bwana Kamau Olin Sacco ni kuga all in all in yugaga all in noguo ni kuga mundu wothe ni mwitikireku gukira akukorwo ari thiini wa Olin Sacco atuike ta mo member kugekorwo tu kuri kaundu reka economically ni he andu urathi ukaruta ka biashara gaku we mundu mwandike ona nginya andu aria nini biu murimi ure tuga murimi munini Olin Sacco ni ya mundu wothe na nikio tumitaga tugaga Olin Sacco all in Olin Sacco ni Sacco ekere na miaka mingi tondu yambereirie mweri 14 June mweri wa 6 1976 na koguo Olin Sacco na ndena miaka 47 uguo oiga wirathie kuhura miaka 49 na koguo nitugekora tuoko kwa ihinda na njuge Olin Sacco yambereirio ni arutani a Kirinyaga igana rimwe ria 63 Sacco no negithiete kurite yambeirie kuria Kirinyaga Kirogoya nethiete gikurite kagia honge rwina honge 10 na ikiri na membership kuma 163 ruturario horo wa Sacco ina member of 35,000 active and strong members today ithu turaga members aito aria active na member very very strong tukire na honge nyingi kure Kirinyaga twina honge ithatu twina kure head office Kirogoya town twina Kianyaga twina branch kou Moya twina branch kou tugacoka tukamahu tugathie county itagwo Kajiado tugakorwo na branch tu Kitegera haria opposite Kitegera mall tugathie Kajiado town next to Cooperative Bank tugathie nginya kundu gwitagwo Oloitoktok kuria muhaka-ini wa Kenya na Tanzania andu hetagwo Kimana town no twina branch ingi tugacoka ningi tugathie Kiserian twina branch ingi ningi hau tukauma county yo tugathie county ya Narok na Narok opposite Outer Mall next to KCB twina branch ito ya Narok na tukauma hu ningi tugacoka tugathie Kiambu Thika town twina branch ingi hau tugoka ningi Nairobi Koinange district twina branch nayo turambiririe last year na koguo honge citu ni 10 iria physical no beside honge iria citu physical ni tukona ingi twitaga value kana alternative business channels alternative business channels ni kuga to nginya uthie Sacco physically
na mainly nĩ tũkoragwo na agents twĩna over 50 active agents mekĩrĩ nyaga NBO'd thĩinĩ wa agent ici cia Orin mũmemba witũ no ahote gũthiĩ kũu na ahote kũheo motungata ma kũiga mbia horo wa kũruta na orie kĩũria kĩgiĩ Orin na ahote gũtarĩrio ayo ĩtagwo agency wauma agency nĩ kũrĩ twĩtaga automated kana we mwenyewe kuhitokera thimu yaku na kuhitokera ATM na uhote gukorwo ati account yaku inayo muhuko na na uhote gukorwo gitransact kuhitokera we mwenyewe riu technology tondu Orin Sacco ni techno savvy owo ne kuga ati ithu tutigetwo na thutha uhoro wa technology na ne tutiketio uhoro wa technology muno tondu tuwe ati technology niyo iragite drive business na koguo no hote gwitungata kana hote gukorwo gitransact na Orin kuhitokera thimu yaku na kuhitokera ATM na maundu ta macio koguo riu kiuria kiuma horo wa Orin Sacco ni how long Sacco kena miaka 49 no turathie na mbere na Sacco no ni very strong members aitu no wega kuga beside Kenya tondu thiini wa 47 counties cia Kenya bwana Kamau gutire handu Orin Sacco itari na members Africa wathie ni gukora mabũrũri maingi ni gukora Orin Sacco members meko ume hau uthie the othe uthie US kodo gwetagwo wa California Washington DC Delaware and so forth ni gukora members Orin uthie Australia uthie Europe Sweden Germany uthie nginya kodo gwetagwo UAE ne kuria Middle East ni gukora Orin Sacco ikere na members kou na koguo Orin Sacco nikio twaugire all in tondu Orin ithuothe tuigire na tutiraingira wa andu aria me Kenya turaingira andu aria me Kenya andu aria me Africa ona thĩ yothe tondu Sacco ne ya Orin ne ya gikiro gia thĩ ne ya mundu wothe bora ni ukorwo kinyitie miaka 18 na ukorwo na kibande haha muroiga na githungu together we prosper bona CEO John Gathige oyo rene ritana ne uge mwega muramaanisha atia Orin Sacco together we prosper riu ithwe ta Orin Sacco purpose itu kana mandate itu tigweka kindu gitagwo biashara na members aitu ithuĩ tugaga Orin Sacco tutiikaga biashara na members aitu kiria tuikaga na kiria giatumire Orin ikorwo iri kuo ni uhoro wa ku empower vision itu ni ku empower members social and economically okuo ni kuga atiriri tuhote kuhe members aitu hinya socially maundu make muturire na maundu make muhuko na koguo haha twauga Orin ithuothe wona tuoka hamwe tugacoka tukerana atiriri riu together we prosper ni kuga twanyitana ithuothe tuhote guthie na mbere gutherema twi hamwe na koguo Orin hasati kuruta biashara na members aitu no ne gutuma mathiathie mbere ati uri uraikarite utana join Orin riu ne tukuhota guguthera theremia tukanyitania tugakorwo twi kindu kimwe koguo Orin it is not about us ti tondu wa ithuĩ enyewe no ni tondu wa gutungatira members aria makoragwo magitu join tuhote kumakura kuria makoro mari andu egega gukira uria marari matanaingira Orin mekwagagira megutherema megutwika egega gukira uria marari tondu Orin Sacco ina motungata mari kwina products iriko irahe mundu atwika member gugunekate kiuri kiu ni kiega Orin Sacco rira watwika member na tukauga ati ithuĩ ni guko empower socially and economically ni kuri no horo wa investment thĩinĩ wa investment bona kama ni kuga atiriri na Sacco ritwa Sacco liminaga savings and credit cooperative savings ana maundu meri savings kuiga and credit na gukomberwo koguo uige no komberwo koguo kindu kia mbere niyo model ya Sacco business iyo niyo model ati niguo tugukombere kindu kia mbere twamba kunengera opportunity ya kuigithia weke kindu gitagwo investment ukugithia na njira iriku ni ukuhingura account tukoragwo nacio thĩinĩ wa Forza na ojetekerie njuge bwana Kamau Forza ya mbere thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa Africa ya mbere 1995 na ya mbere ni Sacco itagwo Orin na Forza yothe ĩrĩa wonaga thĩinĩ wa Kenya ona thĩinĩ wa Africa idea yo ni tondu wa kindu gitagwo creativity idea yo ya mbere na Sacco itagwo Orin 1995 na kuu thutha mbere ya 1995 gutire handu gukora kwina Forza thĩinĩ wa Kenya na koguo riria twarehe members niguo tuhote kumakura kuria together we prosper mahingure account itagwo savings account thĩinĩ wa savings account no mahote kurehe ko mishara yao ko
pension ciao no ituike no ihitukirio through that account twina account nginya cia andũ a business twina account nginya cia andũ metagwo mapato andũ a mapato ni andũ arĩa thĩ mũno andũ acio athĩ hihi tare mendagia mboga andũ arĩa mendagia hihi indo ta ona nginya andũ arĩa menjaga inyuthi andũ acio othe tondũ Olin Sacco ikuaga andũ othe ririkana tweranire together we prosper na koguo together gutire mundu turenda gutiganja turenda guthie na mundu wothe as long as ni kuri kaundu economic ureka he handu urokaga he hanini he hanene koguo ri ugakihingura account icio andu a kirimo aria twetaga agri business kirimo biashara nao ni tukoragwo na account cia kirimo kana cia urimi na koguo nao magoka makahingura account icio makagerageria kahua kao makagerageria cai wao ni tuli coffee account ni tuli tea account ona account cia mucere kurekereria ni kwa mucere na koguo account icio ciothe twina cio na andu acio moka tukamanengera kitagwo savings kana investment avenue ni kuri na kindu gitagwo share capital na ni hari kindu gitagwo share capital na member deposit na ni goda ko very clear tondũ ici ni investment share capital hende twari tuhanira muno na Benjamin Wangari haha share capital na member deposit tutaririo wega bona cio rĩu nĩ kumutariria wega share capital ni kuga atiriri niguo twike mu member wa Sacco riria waingira wahingura account yo mothe ni uko invest neno iretwo share capital no tere ya kambuni no rĩu ĩno ya Olin minimum ikoragwo ĩrĩ 2,000 nĩyo minimum no nĩ ikoragwo ĩrĩ open na return yayo tondũ yo nĩ investment avenue kana investment vehicle return yayo ĩ igũrũ mũno tondũ ta rĩu mwaka last year twamirĩhire dividend na 17.5% 17.5% 17.5% bona kama uni kuga ati mundu ari na milioni ciake 10 mundu hihi weciragia gwaka nyumba ugeka nyumba ya milioni 10 umuthi kuringana na ore cost ya gwaka ithiete iguru milioni ciaku 10 twikite mathabu tukona no ikuheire 100,000 mweri na 100,000 mweri recokere kwi maundu mekurutwo horo wa agents horo wa rutia wira na maundu mangita macio no ungerehe milioni ici 10 wige Olin ucokerio na 17.5% ni kuga waheo milioni 1 na 750 now ukinina miaka 6 na ha niho hakorwo hehega muno ukorwo milioni ciaku 10 no acokerio milioni ciaku 10 wena cio no korwo mbeca icio no ciaku 10 million no coke uture ucireagira kana no anyita hubona kama milioni ciaku 10 no acicokia within 10 years wacicokia kwitokera dividend iria ya 1,750,000 na twikaga mucamanio witu January hingo ciothe kuma 2018 na ithuĩ twaceteire Sacco iria ingĩ Olin ikoragwo ĩcokanagia muno ate mucamanio no wa January rĩrĩa riũa rĩarĩte kaka riũa rĩa moga rĩu hĩndĩ ĩyo bona kama unathikĩrĩria itu na roreria itu hĩndĩ ĩyo nĩguo Olin ikwĩraga atĩrĩrĩ oka tukunengere kiruru ati tugagucokeria dividend the last weekend ya January aruga ya tuteithia January ya 2025 ongerora calendar mweri 25 ne twandikite calendar ni ya Olin ati AGM ya mwaka wa 2024 igekwo Saturday mweri 25 January mwaka wa 2025 neguo na tutanauma AGM gikinya thaa mũgwanja dividend no turauga horo wayo 1,750,000 assuming wekirite milioni 10 ugekirirwo mbeca icio muthenya ucio na koguo ona mundu ureciragia gwaka nyumba yake wekira milioni ici 10 bona Kamau dividend ile ugacokerio no arihwo January riu hau niho tugaga atiriri ni kwandika wandika mbia ciaku ikurutire wira tondu thini wa muturire maundu makoragwo memeri ukorwo ni wandikitwo ni mbia kana ukandika mbia ciaku gukurutira wira na no wandike mbia ciaku gukurutira wira tondu ria wiga milioni ciaku 10 Olin bona kama to nginya uroke Olin niguo gakunengera dividend uria tukoragwo tugika ni ati wandika milioni ciaku 10 ikurutagire wira wekaga maundu maria mangi na koguo no keheria stress riu ta icio gwaragia horo wacio cia gwaka nyumba na maundu ma muthemba ucio iyo ni avenue number 1 na no wega kuga ati for now share capital ni open
no ni tukumihinga mwaka uyu ungi wa 2025 ikinye kiwango fulani kiria turenda ikinye na kuko mundu wina mbia ciake cie handu urehe mbeca uige all-in ugure share capital ino turauga ya all-in ikuheage not less than 17.5% na ucio bona Kamau tutinariho last year for the last more than 10 years tutire twariha dividend ya share capital na less than 15%. Urajira atiriri milioni ciakwa okira ndirehe wa share capital milioni ciakwa 10 wona o mwaka mwanengera 17.5% ndacicokia iria ciri oho muti uria mugunda ni no itunda ndirari we no itunda uraria member deposit ni kuga ate bona na member deposit ni kuga atiriri bona Kamau eno iretagwo share capital nducokagirio no tere ya kambuni share capital nducokagirio no yaku kiria ikaga ikoragwo iri transferable ati tani ikonde na 10 million no ngoro transfer tondu mbeca ici no ciaku no ru ici ndungicokerio unless sako ni gwikwereko kindu gwitagwo liquidation o tore utangigura share ya kambuni ucoke uthi wire kambuni ni ngwenda ki mbeca ciakwa cia share tondu kambuni no irathie na mbere no ni hari no witagwo member deposit mbeca ici ni ciaku na mbeca ici nicio tu multiplyaga between time multiplier 3 and 5 kuringana na product iria turakunengera tugakunengera runi rwitu multiplier 3 or multiplier 5 na mbeca ici no ungienda no tugucokerie tondu thini wa saka one of the principles ni horo wa voluntary membership kana voluntary entry and exit na koguo rero ungienda taruto assume milioni icio turauga horo wa cio 10 wacikira thini wa member deposit na ni ukwenda runi na wina capacity ya kuriha runi toko multiply by 3 or by 4 or by 5 no no one ate milioni ciaku 10 multiply by 3 wakunengera milioni 30 kana milioni 40 kana milioni 50 depending na product area o applied thini wa orin mbeca ici wa cienda no gutwandikira marua na within not more than 60 days mbeca ciaku ikorwo ni cia ntwagucokeria mbeca ici nacio ni tukorwo tugiciriha wega muno tondu last year mwaka ucio rathirire twarehire interest cio tuga guhoro wa interest on members deposit kiuria kiria Njoroge wa Githinji akuritie kiuria kiria ekuritie riu icio twarehire na 12.2% 12.2% ungirora ni ati within miaka 8 eno share capital tugira miaka 6 mbeca ciaku ni ciacoka ici nayo wekira mbeca ici member deposit okeni na miaka 8 bona Kamau mbeca ciaku ni ciacoka ciothe na milioni ciaku 10 urio nacio na mbeca ici no wega kuga atiriri kungigakinya utuike mundu ni auma thi mundu etwo wahuruka aikorwo igite 10 million tucokagiria family maita meri family cokagiria maita meri tukera family atiriri ni tondu wa gucokia ngatho tondu mundu uyu ni arasefaga na ithui okorwo ni milioni 10 twacokia cie milioni 20 okorwo ni milioni 15 tugacokeria family milioni 30 koguo tumultiplyaga by 2 na kaundu gaka ni model ya sako gutie kundu kungi ungigakora tiga kwa all in sako together we prosper koguo ithui ni kuga atiriri tutwaranaga na mumemba witu muoyo tugatwara nake ona riria retire tukamuthondeka product irafefa mumemba ucio at that level ya retirement ona riria mumemba ucio gwatuika ni auma thi ni tucokagiria family yake ngatho na angikorwo maruni arari namo maruni macio mothe tukameheria mafuku-ini tutingithie kwira family ati mundu witagwo ng'ania ena runi na ithui na koguo kaimure apana ithio tumeraga roni ru ni twa nina kana twa kiria tukamarehera roni ru tondu twina insurance ya maruni maitu tugacoka mbeca iria ciretagwo member deposit tugacokeria maita meri na nirakondo iga within 8 years ni ugukorwo ni wacokia mbeca ciaku ni tukuri other investment options ta ingi cietagwo call deposit ni turi nginya ingi cietagwo fixed deposit na turaini encourage andu handu ha kuiga mbeca elsewhere kana handu ha kuiga mbeca muci kana guciga in cash thiku ici andu ni tura advise andu rehe mbeca kwa all-in wewe itagwo call deposit ni ate waiga mbeca ciaku umuthi uciende next week tugakunengera mbia ciaku na interest ndiuraga na koguo waiga milioni ici 10 utwire mbeca ici njigerai
ucoke kaundu kari urendaga gwika ukwabatara gweka next week iyo o muthenya tugagutarira interest etagwo call deposit nayo fixed deposit ni ugoka ukaiga mbeca ciaku mweri 3 minimum na guthie na mbere tugakunengera interest njega muno turaneana nginya 15% kuringana ni mbia cigana na kuringana mbeca ici uraciga for how long ugeke imagine bona kama 15% rate yo iguru muno tondu ungerora real estate yo gwaragia uhoro wayo currently average return ni 10% naguo no ungerora mbeca ici ciothe ciraigwo all in gutire mbeca ici irakuhe minimum return 12.2% na guthie na mbere haya thank you bwana CEO reke nguri atiriri ni undu wa mundu hi urenda namba cia thimu mundu urenda kumenya kuria muri mundu urenda kuingira tabe mutare kwa ndeka nguhe muno mundu urenda kumuhurira thimu kana guka kwanyu mundu urenda gutuhurira thimu itu no ahure 0724 256 461 niko gweta thimu yo origi niguo utuhurire thimu kuringana na kurio ri ni tugugutara branch ira ihakuhe muno nawe na nginya andu tacio tukuga me diaspora meja wa bururi ni kuri njira ire tuma advisaga ukiingira thini wa website itu ya Sacco www.olin.co.ke na jokere yo ringi website itu www.co.ke www.olin.co.ke waigira website yo ni gukora motungata maitu mothe na ni kuri handu gukora egikwira how to join haya na ukore formu ya kuhingura account ye hau wihurie formu yo online o upload kibande giaku o upload to passport twaku ucoke ututumire no namba ni ngugite na ndimicokere yo ringi ni 0724 256 461 abe ungihura na ndagika eno ni ukuoyo we mundu mietereire na niguo utaririo ungihota kuingira Olin Sacco ate haya na kiugo Olin gitamukago kana tugaga atia ni O double L I N O double L I N iyo ni Olin ti all ni he mundu dona kijira all A double L ni O double L I N Olin Sacco ibona CEO tajirate rire undu wauga ati mundu na gebeca na mweri mweri 3 no rute interest itaragwo atia ni ke muthenya ni ke mweri ni ke mwaka interest higo cio the conventional way na ni ndekire mundu wa finance iyo ni aruti yako higo cio thirira turahe andu interest tutaraga pa annum ni kuga waiga mbeca ciaku tukunengere 15% na urenda mbeca ciaku na mieri 3 kogo tukunengera mbia ciaku na mieri 3 ti mwaka mugima tondu formula ya gutara interest tuga ni principal times interest rate times time of a 12 ugo ni kuga atiriri mbeca ciaku tukunengera interest kuringana na ihinda riria ciaikara Olin noguo guthiaga kundu guothe maundu maya megi uhoro wa return na koguo ko ni mieri 3 kamau tugucokeria tugunengera interest ya mieri 3 oko ni mieri 6 interest ya mieri 6 oko ni mwaka mugima wa kunengera interest ya mwaka ucio wothe good thank you bwana John Gathige CEO Olin Sacco tugithina mbere na nderetino mundu agedaroni thini wa Sacco ya Olin akuhinda rigana atagekane oroni ro todo Sacco tugire ne savings and credit cooperative savings and credit cooperative ogwo ni guoritwa Sacco liminaga na ogwo ni kugaterere bwana kama Sacco yothe ni cooperative hawonyite Sacco yothe ni cooperative not cooperative yothe ikoragwo iri Sacco Nige go mugwedo umenye hau auga atia auga atiriri Sacco yothe ni cooperative na nikio twauga ritwa riri Sacco liminaga savings and credit cooperative thathaite ya ukuigithia na gukombanira not cooperative yothe ikoragwo ya kuigithia na gukombanira for example nigukoragwo na thathaite ya marketing wira wayo hasa na guteithia members gwika ate gwika marketing ni gukoragwo na thathaite ya transport wira wayo ni guteithia maundu megie transport koguo nikio ndiroiga atiri na ndime make very clear ti thathaite yothe ti every cooperative that is a Sacco
but every sacco is a cooperative. No wega kuga uguo. No wega kuga uguo. That is how it is. Na wega na gutharia hau. Haya roni tukuoya. Roni na ruo. Already sacco twina product makeria 23 na no wega kuga ati roni ruito no tukunengera roni kuma mweri umwe nginya mweri 108. Mweri 108 ni miaka kenda. Miaka kenda uri haga roni ro. Na twina product makeria 23. Wega wa Olini ni ate Olini koragwo na backlog ya maroni. O muthenya maroni maitu tukoragwo tukiheana bona Kamau. Na toye ati turnaround time tumitaga TAT. Turnaround time ya maroni maitu ni mathaa 24. Gugu surprise gwire atiriri. Andu aria marehaga form ciao ciothe kiroko before muthenya ucio thire no nginya ugakorwo runi rwaku ni wekirerwa account-ini. Tondu Olini sacco ni sacco ikirugamite wega ni sacco very strong financially, liquidity wise ni very strong. Ratio ciitagwo capital adequacy ratios. Tegere gweta mukigarie ko ciethoma na Wangari. Modo we to Benjamin Wangari. Amukiuga ni mwarigo. Igyo twitaga institutional capital to total asset ratio. Na igyo twitaga core capital to total asset ratio. Na igyo nginya twitaga total deposits to loans ratio. Olini sacco tondu ni regulated ni sasira. Olini sacco ni gukora ati capitalization yayo ni sacco very strong na liquidity ito na wekire iguru muno. Na koguo form yothe ya roni ya rehwo andu aitu credit na ithuothe Olini ni twayatiriri practice ito form yothe ya roni yoka as long as uri ora apply ni ahingitie maundu mothe maria magereire uheagwo roni ru the same day gutekumata ni bia cigana waigira front office ito na account yaku ya salary ni uka Olini aria mandikitwo tuge ni arutani tuge ni other civil servants tuge nginya ni employees account government wenda roni rwetagwo force loan ni ukuingira na form yaku Olini wero eterera haria within dagika 10-15 ukiuma ume na milioni cia kuigere maximum of 2 million. Koguo turnaround time ito bona Kamau ugaga horo wa 24 hours na nejo egiugo uguo members a Olini tondu ni marathikiriria na ni maraigwa uria ndiroiga ni megwitikania nani uguo niguo kure. Haya good, thank you bona CEO. Nigetha riu save mbeca ri no nginya ngokaga branch kana ni kuri horo wa kuhuthira thimu na mitambo ya kiriu na hindi no ndoya roni ri ni ngwirwo na thimu ati roni rwaku ni rwahituka no access mbeca ciakwa thiini wa Olini sacco na thimu ciuria ta icio ni ndona ikiurio ni andu bona Gathiga. Njugeterere Olini sacco ni ngugite ni techno survey ni tore referejete muno na kindu gitagwo technology na ne ngoda kuga ati ni turiko na kindu gitagwo mobile money ni kuga ati ni tukoragwo na Olini app thiini wa thimu ino ati account yaku na maundu maku mothe account ino yaku ya Olini ni ukuhota gukorwo ugi transact account yaku na thimu etagwo Olini cash ugithie thiini wa Play Store uthie wandike Olini cash OLLIN na ritwa cash KASH unyitithanitie Play Store ni ukuona app itu ya Olini thiini wa app ino bona Kamau na members itu and the public in general handu ha niho ukoragwo kuite account yaku ya Olini na tukauga pesa mufukoni at your convenience o hari uri ni kuhota gukorwo ati ni rona account yaku ukareha utilities ciaku cia Kenya Power ugeka shopping no weka maundu maria mangi mothe ungienda gwika account yo we nayo na koguo to nginya witware thiini wa ruhonge o ruothe rwa Olini sacco niguo hote ku access mbeca ciaku thimu yaku no iguteithie ukue account yaku andu aitu a biashara ni tukoragwo na kindu gitagwo business deal kuhitukira pay bill namba itu 480587 iyo niyo pay bill itu na koguo andu a biashara moka tukamanengera kindu gitagwo business deal tukamarokitira till ati kuhitukira pay bill iyo no hote kuigaga bia ciaku na ku transact bia ciaku no move bia ciaku kuma account yaku ya Olini ocitware nginya bengi na no wike reverse na koguo ni kuga atiriri motungata maitu maingi tumahuthagira kindu gitagwo technology na riu andu ni maumite horo wa guthiaga gukaga thiini wa forces citu andu othe maka leverage na technology na beside that no tukona kindu gitagwo ATM automated
rĩu officer branded cards ya Orin atĩ harĩa hothe ũngĩthiĩ ATM-inĩ nĩ kũhota ku access mbia ciaku nĩ kũhota ku access account yaku nĩ kũnjũrĩtie ũhoro wa loan product icio rĩrĩa ware form yaku thĩinĩ wa Orin form ya mũkĩrwo kwa Orin no amũkagĩra message atĩ form yaku nĩ yamũkĩrwo yauma process ĩyo ĩgathi process ĩyo ĩngĩ ũkanyita ũkerwo nginya hĩndĩ ĩrĩa loan rũu rũrĩtuĩka approved no ũkwĩrwo mbeca cingĩra account-inĩ no ũkwĩrwo na thimũ na koguo process ĩno itũ ya loan it is fully automated wewe wĩra waku no kũrehe form na njoke njuge nĩ tũkona kĩndũ gĩtagwo work flows rĩrĩa mbona kama woka na form yaku kanengera mũndũ ũrĩa gũkora harĩa reception watiga form yaku hau to nginya form ĩyo ĩgathio nayo physically yokaga ĩkaingĩrio system-inĩ ĩgathiaga through computer na koguo njikarĩte desk-inĩ yakwa ti form ngũreherwo form ĩkũingĩra computer-inĩ ngamĩona ngamĩ-approve na nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ tũrahota kũheana marũni maya within 24 hours gũtekũmata nĩ mbia cigana ũraheo kuma Orin Sacco thank you na wajira pay bill nĩ 480587 na andũ a business tondũ andũ a business ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ bona Kamau ũrore interest rate citũ cia Orin ithuĩ unlike other financial institutions nĩ kũrĩ kũndũ ũtuĩkaga atĩ kũringana na economy ra behave kũringana na volatility ya economy wakoraga interest nĩ cirathiĩ igũrũ mũno ta gwĩ kũndũ amemba maroka magatwĩra marachanjwo 25% 26% no Orin tondũ tugire ithuĩ tigwĩka biacara na members interest citũ nĩ kuma 12 to 15% all reducing bona kama uroni ukiheo na 12% uguo ni kuga 1% reducing balance per month na ni tondu wa that element ya reducing balance ukoraga by the end of the year donariha 12% wariha 6.5% na kiore tuhaire na 15% wikoraga donariha na 15% wariha na 8.5%. Koguo maroni maitu ngombo citu ciothe bona kama they are affordable. Ndĩra kothera rĩtwa affordable. Ati mũndũ othe ta rĩngĩ imagine 1% na no wega kuga ati ngũrire tũmĩaka 49 na rĩrĩa twahingũrire sacco hitũ ya Orin 49 years ago twaheanaga loan na 1%. 49 years down the line no tũraheana loan rwa 1%. Na nĩkĩo rĩu rĩu Orin nekoretwo igithie na mbere muno neguo tondu riu interest cito ne very affordable. Haya 49 years ago kuma Orin Sacco ya bereria asset cianyu hana atia hihi muno tonga wigana atia mwita Orin Sacco. Thank you. Orin Sacco ni sacco ya mwire irakura na ihenya muno no ngende kumenya ni turakura na ihenya ithe ya 2017 turare no tonga wa 3.1 billion by today twina tonga wa 11 billion. 11 billion. Rĩu no imagine atiriri kuma 1976 nginya 2016 iyo ni miaka 40 twahotete gũkũria tonga witũ na 3.1 billion kuma 2017 nginya 20 na tutikire turarikia mwaka wa 2024 ni tuhotete kuongerera 8 billion. Ũguo ni kuga o mwaka Orin Sacco irakũra na over a billion na gũthiĩ na mbere. Na njuge ati gũgĩkinya mwaka wa 2030 tuna kĩndũ tureta Vision 2030 mantra. Vision 2030 mantra twana wega kwimenya bona kama niguo ukamenya kuria umite ukamenya kuria uri na kuria uthiite mundu ni kwimenya no ngiaga kwimenya riu ndungimenya na kuria uri ndungimenya kuria uri na ndungimenya na kuria uthiite koguo ithuĩ Orin Sacco ni tuwe kuria tumite ni tuwe haria turi na ni tuwe kuria tuthiite by the year 2030 turamita Vision 2030 mantra na ithuothe kuma staff itu na board na members itu ni tuwe twera gukorwo no tonga wa billion 22 na guthie na mbere. Oguo ni kuga in the next like 6-7 years to come nizoko tudabulite utonga wa Orin na ithuothe tuugaga atiriri timu yakwa ya staff na nijo ni marathikiriria tuugaga tukwa adopt kindu gwitagwo ruthlessly professional, being professional ruthless no ria tureka. Uguo ni kuga ate professional ruthless ni kuga atiriri bona kama professional ruthless umaki ciugo igiri professional toga ni professional ni mundu ukiri na ikiro njega na mitugo miega no twako tukiuga atiriri we are also going to be ruthless ati twauga turenda guthie market ino tugwika uria tubatie ko tugika na twike mitugo itu ikorwo iri miega tondu one of the core values is integrity no tuticokaga na thutha twatua guthie mbere
nĩ gũthiĩ mbere na koguo tugaga atirĩrĩ we are professional ruthless. Aya na nĩ ndaunire kiria Olin Sacco harĩa Gĩtengera hĩndĩ ndarĩ Kajiado ndaiguire wega ngiona Olin Sacco na rangi ũyũ wanyu mũthaka wa ririkane together Olin Sacco together we prosper. Yukoretwo wĩ CEO bwana John Gathige gũkũ kwa ihinda rĩigana atĩa kana kuma rĩ? Thank you. Niĩ ndambĩrĩirie Sacco ndaingĩrire Sacco ya mbere gũkorwo ndĩ mũruti wĩra ta manager no wega nĩ njuge ũguo county ĩtagwo ya Nyandarua rĩu ndambĩrĩirie na Sacco ĩtagwo Tawa kũu ngĩruta wĩra mĩaka 3 kuma mwaka wa 2000 ja March mweri wa 3 nginya 2003 mwaka wa 3 ngĩcoka ngĩthiĩ Sacco itũ ĩtagwo Olin kũrĩa Kĩrĩnyaga. Leo miaka yakwa yothe ĩrĩa ngoretwo nao ya experience nĩ mwaka ũngĩ no ũngĩ miaka 25 thĩinĩ wa management ya Sacco na ku Olin ngoretwo rĩu no mwaka wakwa wa 22 gũkorwo ndĩ Olin Sacco no ngoretwo ndĩ CEO kuma 2017 rũga gĩtara kuma 2017 nĩguo nĩ kuga nĩ mwaka wakwa wa kanana ta CEO wa Olin Sacco na twĩ hamwe na directors aitũ wa Olin na twĩ hamwe na timu yakwa ya staff na management Ngai arebe hamwe na ithuĩ nĩ twatete make major strides nikĩo ndakwĩra nĩ tũkũrĩtie Sacco ĩno ĩgakũra na 8 billion kuma 2017 nginya 2024 mwaka ũtarĩ ũrathira kwa nĩ kuna no tũrakũra by the end of the year tũgũkorwo twĩ slightly better than 11 billion. Ngorie kĩũria bwana CEO John Gathige mũrĩ ta Olin Sacco nĩ mwĩkaga kĩndũ gĩtagwo ndika niguo gĩtagwo na inyuĩ andũ a mbeca financial education nĩ mũthomithagia andũ tondũ nĩ ngũkanjwo roni yes na nĩ mũkũne roni mwĩta Sacco nĩ mũkona shughuli Kamau tondũ nĩ okakua milioni 2 aroria nako nĩ mũthomithagia andũ nĩ mũmitaga andũ yani mũkamahe gĩthomo kĩa mbeca tondũ ti andũ othe marĩ na ũgĩ ta ũrĩa bwana Gathige wĩ naguo wa kũmenya mbeca iramatagwo atĩa. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno bwana Kamau. Olin Sacco nĩ invested heavily na kĩndũ gĩtagwo member empowerment programs. Ithuĩ o mwaka nĩ tũthomithagia members aitũ ũhoro wa gũkorwo marĩ managers ega nĩ tondũ wa kũramata mbia ciao. Na tugaga atĩrĩrĩ iyo mbeca nĩ ciaragia na nĩ rĩrangwa yacio ciugaga save me today I save you tomorrow. Ati ũmũthĩ ũmenyerere ũhonokia ũmũthĩ ngakũhonokia rũciũ. Save me today I will save you tomorrow. Mbeca icio no ciarĩgie kuuga atĩrĩrĩ squander me today I squander you tomorrow. Ndĩ ũmũthĩ ngakũrĩa thũkangia ũmũthĩ ũnyarire ũmũthĩ ngakũnyarira rũciũ. Ĩyo nĩyo ruga ya mbia. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta Olin tũkũhe andũ mbia nĩ tũkoragwo na member empowerment program tũkĩa member icio aitũ atĩrĩrĩ nĩ twakũnengera milioni 1 thĩinĩ wa milioni 1 no ũhote kũminvest wega no ũhote kũhũthĩra mbeca ici wega igũteithie ũmũthĩ na igũteithie rũciũ. Na njuge atĩrĩrĩ Olin Sacco we are in a journey to end poverty nikĩo tũrauga together we prosper. No gerora vision itũ nĩ atĩ to empower members socially and economically. Koguo ithu tũtirĩ na bata o atĩ tũkũnengera rũni bona Kamau no nĩ twĩna bata na twakũnengera rũni rũrũ wathiĩ gwĩka atĩa na mbia icio. Tũrenda twakũnengera rũni rwa milioni 1 tũcoke tũkũnengere gĩthomo na nikĩo twĩna andũ ta Professor Paul Kebisho ta brother ambassador witũ nĩguo tũkanyitana hamwe na another professionals tũgateithia andũ tũtanathiĩ AGM kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga no nginya tũgeta members aitũ othe me hamwe tarau December no God willing tũtanathiĩ AGM mũthenya ũcio ngwĩrire wa January members othe a Kĩrĩnyaga no nginya tũmete me within that region tumete tumaikarie thĩ twaranĩrie nao na tũthomithie gĩthomo gĩa kũhũthĩra mbia tondũ Kamau ithuĩ and especially Kenyans kũrĩa cukuru curriculum ya cukuru gũtikoragwo na ũhoro wa gũthomithio kũhũthĩra mbia tũthomithagio gwetha mbia. Niĩ ngerwo atĩrĩrĩ nĩguo kagĩa mbia twĩka accountant no mwarimũ wakwa ndanjĩrire atĩrĩrĩ warĩhwo thutha warĩhwo ũgeka atĩa na mbeca icio. Rĩu ithuĩ ta Olin Sacco nĩ tũkoragwo na member empowerment program na ĩno nĩ tugaga nĩ first for Olin tondũ Olin ithuĩ tũtanathiĩ AGM no Sacco ĩrĩa ambaga gũthomithia members ona tũtanathiĩ AGM. Nao twauma Kĩrĩnyaga mweri wa 2 tuthiaga Naroko tukauma Naroko tugathiĩ Kajiado
tugoka Thika tugoka Nairobi uguo ni kuga member wothe wa All In ni tumanengagira githomo na beside kumanengira githomo gya kumathomithia kuhuthira mbia ni tukoragwo na programu ingi taru cia kumanage health ciao tukamethera madagitari tukamathomithia tukamo maybe maikarire miega mirire miega tondu ni turabatara mu member uyu witu tondu ria tugire tugetha we prosper to twike biashara na andu aitu no ni mu member uyu akura kure akora mu member mwega ukira uria hana umuthi ndaigua ta ngoingira sako ya All In bwana CEO neguo njiro ria gwika ndigo ikara nja ringi reke to prosper hamwe neguo gwika atia nyingire All In sako ikoretwo ku miaka 49 ino ti sako ya ira na ino tonga wa makiria ma ciringi bilioni 11 na yambiririo ni arimu igana ria 30 63 arutani igana ria 63 nio mambiririe sako eno ikai mari na kioneki by the way utanajira uria ngoingira ri tambe unjire atiriri aria mambiririe ri 49 kaige mundu twandikagwo ira na kina miaka 25 koguo 7 koguo he mundu we muoyo tutingiaga 1 or 2 me muoyo yes na ndo acio no twikaraga tukimethaga one ni mutugaga acio ni muririkanaga akuru acio bona kama uni tumaririkanaga tarau ni twirega gukorwo na program tugetha ndo acio the pioneers na tugetha ginya andu aria mari atongoria mbere andu aria mari na kioneki gya kwambiriria sako andu acio tukameta tugaikara thi nao na tukamera sako iria mwambiririe kioneki kiria mwari na kio inyu mwakinyitie hana na ithuĩ tuoerera tondu ninyo mwathondekire foundation na ithuĩ tukinyitie kuna na ni turenda guthie even further na njoke njuge atiriri bona kama undu mwe unique wa All In sako ni governance structure na secretary mo ya All In gukorwo ithiete na mbere muno ni tondu wa leadership bona kama tugaga thamaki efuthaga kuma na kiongo fish rot from the head koguo thamaki ino ya All In the Tony resete to hara iguru ni directors All In ni Tony iguru muno na ni kule kaundu kamwe unique ka All In the only sako thini wa Kenya ate after 3 years utongoria ugacenjia twitaga rotation no after 3 years okorwo ni ciamania twina ke wa board akamenya thutha wa miaka 3 ni ekwehera anengere yongi na directors aitu All In bona kama turia twamenyire ati thamaki ibuthaga kuma na kiongo tukimenya ni tugu set the right tone at the top directors All In tukama invest now very heavily tukamathomithia tukamanengera empowerment program tukamathomithia kindu gitagwo leadership riu ni gukora ati directors aitu they are certified directors na nikio marahota ku manage sako eno egathie na mbere na gukura na leadership na tondu most of the time Lagos they know leadership nicio itumarenge institution ciage guthie wega riu gwitu ni tukoragwo tukimenya within 3 years shamani ura twina kenie kwehera ungioke anyitirere miaka 3 na ungirora board ya All In directors aitokenda a board about 7 of them bakoretwo me chairman asako eno ona ria twina kenda gikeno ritagwo director Cyrus Kafute Mungai ni rita ria keria kere gukorwo ari chairman na ithuĩ twitikitie ati directors aya othe ukona directors kenda thini wa board na ngeta twa supervisory othe tondu ni tuma empowerite othe tondu ni tumatureinite gutiri mwe otangekorwo ari ki chairman wa board tondu othe ni tumekite kindu gitagwo capacity building tondu leadership niyo kaingi ingiageria handu kana igathukia handu leadership na nikio mundu mutongoria mwega ugathondeka na nikio mundu mwaugire atiriri ati ita ria miruthi ritongoretio ni mburi itaria mburi nyingi ritongoretio ni muruthi umwe ni njega gukira ita ria miruthi ritongoretio ni mburi ino ni ng'ondu imwe ugo ni kaba ita ria ng'ondu nyingi ritongoretio ni muruthi aya riu ri tucoke hari kiuria kiria gia kuingira sako ni ndaigua ni nguingira ona mwiroreri ni arenda kuingira ona andu me diaspora muthuri murata muno wikuri ya Seattle Washington wetagwo Gilbert kana George Wainaina ni anjira ni araingira aigua 17.5% ya muingira no yuri
Oyo. Okuma na milioni 20. Thank you. Reke ngure ndumwe Bwana Kamau. Na appreciate andũ aitũ mũno a diaspora. Members aitũ othe a diaspora. Nĩ tũkoragwo na WhatsApp group ya andũ aitũ othe a diaspora. Na andũ acio a diaspora ndĩ ma appreciate mũno. Nĩ ngugĩte nĩ kuma kũrĩa US, kuma Delaware, Seattle, Canada, Australia, all over the world. Andũ aya nĩ makoretwo mathũkũma mwena ũcio magacokia mbia ciao rini. Na nĩ kũrĩ njĩra iria makĩhũthagĩra ta nyamũ ingĩ ciĩtagwo international electronic money transfer, nyamũ ingĩ ciĩtagwo Poa Pay, nyamũ rĩu ndeto cia mũthemba ũcio. Koguo rĩu rĩrĩa marehe mbeca ciao Kenya tũkamekagĩra 17.5%. No menye atĩrĩ Bwana Kamau, wekĩra 17.5% no ũcokie interest ĩyo kana dividend ĩyo he milioni ciaku 10. Wacokie tũga compound that return. Ugo nĩ kuga ikorwo twakũrĩha dividend ya 1.75 million. Ucoke ucicokie mwaka ũcio ũngĩ ukarĩhwo another 17.5 dividend on 1.75 million. Ugo karia raisi utonga waku ni ũragĩra na ihenya mũno. Na koguo ndĩra gũkĩencourage andũ aitũ othe a diaspora atĩ Orini Sacco nĩ vehicle njega ya gũ-save. Ũhoro wa gũ-save, ma-save na Orini Sacco na tũikaraga tũkĩaranagĩria nao. Nĩ tũrĩ na coordinators me Orini Sacco andũ tũheta wĩra ũcio wa gũkoragwo atĩ nĩ mara engage andũ aitũ a diaspora. Kũingĩra Orini Sacco nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Bwana Kamau, kaũndũ kahũthũ mũno. Andũ arĩa me kũraihu na ithuĩ nĩ ngugĩte no kũingĩra thĩinĩ wa website itũ www.orin.co.ke. Nĩ ũgũkora handũ harakwĩra how to join Orini Sacco. Waingĩra how to join Orini Sacco nĩ gũkora fomu itũ. Fomu ĩyo o mĩihũrie online. Wa mĩihũrie online ũcoke wa upload ID yaku kana passport yaku mũndũ wa diaspora na ũcoke o upload a passport kabica gaku o upload ũcoke ũtũtũmĩre. Within a very short time tũkwarũkĩtĩre account na tũkwĩra account yaku nĩ weno. Nducoke tugutare ũrĩtũmaga mbeca ciaku atĩa. Na arĩa nao megũkũ within Kenya no wega tũma advice na kũmenya kũrĩa branch citũ irĩ no wega ũingĩre hau branch-inĩ itũ Bwana Kamau nĩ ũgũkora staff aitũ nĩ tũmatũrĩte ũhoro wa customer care. Rĩu nĩ mekũhota gũkũnengera fomu ũihũrie fomu ĩyo nĩ ka fomu very simple ũjoin Orini Sacco wambĩrĩrie gũ-save na nĩguo tũgĩkinya January. Advantage ya Orini nĩ atĩ ithuĩ twĩkaga AGM citũ general membership na koguo mũndũ wothe wa join Orini kana wa join 1976 kana wa join ũmũthĩ 2024 mũmemba wothe nĩ ikuo. Andũ magũka AGM nĩ tũkoragwo na mũthenya tũcetete aside tũgoka tũkaranĩria magatũria ciũria na ithuĩ tugaga twĩ open Bwana Kamau kũũria ciũria members aitũ tondũ we are very very transparent na ũrĩa tũramanage Sacco itũ ya Orini. Haya, good. Nĩ ibuku rĩrĩ gũthomaga tũkĩrĩkĩrĩria ndakora savings products, stop gap account, pamoja account, joint account. Ndakora nginya no nyanjia kũigaga mbeca thaa ici ngoyo ũkũrũ-inĩ na ngakorwo ndĩ mũndũ ũmwe ũkĩrĩ mbere mũno hĩndĩ ĩyo. Ndakora mwĩna account cia products nyingĩ mũno Bwana CEO na ndona andũ aingĩ makĩnjĩra nĩ mekwenda kũingĩra thĩinĩ wa Orini Sacco. Ngũria rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga ngũria atĩa gũteithĩrĩria hii community gũteithĩrĩria bũrũri thengia gũkorwo atĩ no tũkarehe mbeca na tũgakomba harĩ ũndũ ũngĩ CSR tũmĩtaga corporate social responsibility programs na nĩ tũkoragwo na corporate social programs. For example nĩ tũhotaga gũthiĩ mĩciĩ ya the less fortunate ya destitutes tũkanyitanĩra na mĩciĩ ĩyo Bwana Kamau tũkafeed ciana icio na tũkamahe nginya nguo na indo cia mũthemba ũcio. No tũhotaga kũnyitanĩra na andũ metagwo Red Cross tondũ ithuothe nĩ tũ understand wĩra wa Red Cross. Tarĩu chapter ya Kirinyaga na ya Central nĩ tũhotaga kũnyitanĩra na andũ acio tũkahota gũthiĩ gũteithia the less fortunate tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ũhoro wa kũ-manage environment, ũhoro wa kũ-reach out kũrĩ community ta njĩra ĩmwe ya kũmera nĩ wega nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũ-support Orini Sacco. Koguo we give back to the community. Nĩ twĩrĩga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado, kũndũ gwĩtagwo Ole Tepesi na nĩ twahotire kĩrathi kĩa gwĩte nĩ twahotire kũ-innovate kĩrathi kĩu gĩtagwo Ole Tepesi Primary School tondũ na ithuĩ ũngĩrora catchment itũ andũ arĩa aingĩ mũno majoinĩte Orini Sacco nĩ andũ metagwo arutani kuma gĩkĩro kĩa ECD, gĩkĩro kĩa primary, gĩkĩro kĩa tertiary institutions
ona gikiro gya secondary andu acio nio twina waingi muno 95% ya membership itu ikoragwo iri andu acio na koguo ni turishaga out na ni tukoragwo na key pillars ira ituteithagia tukamenya atiriri niko tugukorwo twi thiini waku ni program iriku tungi support ni program iriku ci thiini wa our key pillars tubatie kwa tugi support no ni tukoragwo tukiengage muno every year o quota no ginya tungikorwo no ndu tureka ku reach out to the community. Thank you. Niko gwetete account wa Stop Gap account ni wega kugweta eno Stop Gap account ni twari raisire ati members aitu bwana Kamau na riria ma retire ni hagia na kindu gitagwo Stop Gap tondu ni urakora ati wa retire ugetera pension yaku mwaka umwe kana miaka iri na koguo tukiambiriria program ira twambiriirie nayo ni ati no ambiririe gucibaga mbeca ciaku thiini wa Stop Gap account ria wa save mbeca ciaku thiini wa Stop Gap account mbeca ci ndonge withdraw mbeca ici riria ukaritaya wetereire kunengerwo pension yaku ni thirikari handu ha gukorwo ati ni urathinikira hau no menye andu aingi riria twaritaya niguo tukona thina muingi muno na koguo ori ni gakuteithia ku manage your retirement Stop Gap weyo ati ni ndaritaya umuthi ngoni na miaka ire ria waritaya cash flow yaku igacoka thi oruka mushara kare uraheagwo kama udukire na ini kamu yaku na cash flow yaku ni yarengeka no tubeca ci waigite orin na ni ukoretwo kiga mbeca cio ringi tuge miaka 10 mbeca ici nicio ukahuthira na koguo muturire waku ugathie na mbere asifu ukireo mundu employed. Thank you. Tuna ndeke mwe tu namba ya thimu ni ukugwetete ukagwa ni 0724 256 461 tondu ndona andu ingi makienda na ni ndirona ni haria mathaa matarajetekeria message ira ciukite ha bwana cio ni nyingi muno cia andu marenda kuingira thiini wa All-in Sacco together we prosper na ngwire ati mugeka IGM January ngai atukinyeria Kamau agakorwo hau. Thank you very much Kamau. Tukirikia kwa ndagika imwe teguthie muno rucio rwa All-in Sacco uraruona atia members maroiga atia vision yanyu muri ta All-in Sacco bwana John Gathige. Thank you muno bwana Kamau. Nikugete te All-in Sacco ni Sacco regulated nagauga ati All-in Sacco capital isietako capital adequacy ratio na nego cigwetete All-in Sacco ni very very strong financially tondu a financial institution the secret to tomorrow ni how strong are you na koguo All-in Sacco ni thondeketwo na structure ci iguru muno bwana Kamau kuma the leadership ndakonda gwetwo horo wa governance inya employment ya staff witu to employer professionals and tukiama employer na njira very very open andu me ukaguteithia Sacco by the year 2030 niko gwetete horo wa vision 2030 mantra nitukugite ati rucio rwa uri ni gukorwo rwi rwega ukira umuthi ndauga currently twi at 11 billion na ngauga by 2030 tugakorwo twi 22 billion membership ito currently ni 35,000 by that time tugakorwo twi over 100,000 active members na ni turenda gwikara tugithiaga both physically in terms of branches and even virtually ugo turathio tukienda ndoraga mitambo ito ya technology na niguo tunengere andu aitu a better service arena atemeko ta ukoma gisafo wega then wa branches ici no kuga ati branches ici ya All-in ikoragwo ci the state of the art facilities niguo nayo waingira thiini wa branch o itu o yothe waigagero kaigua environment ni ya cenjia serene environment na koguo no gisafo usafago wikaire thi at your comfort no gakora andu magigwetereire na andu makirinde ukunengera motungata o mothe. Asante. Thank you muno bona CEO katokinyia hau thank you muno no second that tu aikohe ngeithiwe nacio hihi no ega ngeithie members aitu othe All-in na macokerie ngatho muno members aitu ndera kumwashi wa All-in Sacco ni very very strong financially na tuguthi na mbere na kumutungata o uria kwagereire ngeithie directors aitu wa All-in matongoretio ni wa board chairman director Kafute and all the rest of the directors my staff wherever you are very strong team na noega to kama ukuga gerekereria ati when you take care of your staff your staff will take care of the members na kwa staff wa asanteni sana nejo ni murathikiriria joke geithie our brother ambassador Professor Paul Kebisho ucio no ya gushautaga ndeto cia All-in geithie mundu gwitwo 50 plus Mr Kihoro mundu kona gakari gaka 1958 getagwo Morris Maina akoke brother All-in ni time wakona ukona yo ni All-in geithie my wife Mrs Jennifer Gathige geithie my two Gen C sons
reu that is engineer Simon and wakili Charles ngeithie mai mathe koria Kinangofu itura ria koria Kinangofu goro etagwo engineer agatura getagwo gakamba mai mathe ni njui ni aranjigua na agicia reu ndeke mugeithie muno na andu aitothe agicia Jane na tugicokia ngatho muno na ngeithie ngerekererie mutungatiri wakwa na kanitha wakwa wa PCA Kirogoya Town Church mutungatiri wakwa etagwo Royd Kabaya ni mugeithie muno yahoyagira orini muno na tugicokia ngatho muno bwana Kamau. Thank you very much. Orini Sacco, together we prosper. John Gathige, CEO Orini Sacco, asante sana. Rekenderetie kinya hau nigetha wagithĩnji oke atutwarithia na mbere horo wigie kuramata mucii titagoko Kumago.